Muthenya wa keri thutha wa ndeto igie gikuo kia George Mwangi kumbũka kiria mutumia wake Gladys Chania uria ni muteti kaunti ya Kiambu agwetanĩtio nakio. Maobitha thuthuria ni mathiĩte na mbere na kwenjera makiria oira na indo ciothe iria ciahuthĩkire njũragano-inĩ ĩyo. Ona kũrĩ ũguo, mĩhang'o itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mang'u kũrĩa Mwangi araikaraga irathiĩ na mbere thengia wa ciũria ngoro-inĩ cia aikari ciĩgiĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩko kĩu. Arĩa marowaine na Mwangi maugĩte ararĩ mũthuri mwendia andũ na mũhoreri. Huyu Mwangi anakujanga anaenda, hiyo tu. Ndamuonete mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ na tũkĩgeithania nake na tũgĩhĩtũkana agĩthiĩ na niĩ ngĩũka na ndiũĩ ũru wake. Ndiroka ngakora arũgamĩtie ngari harĩa ngamũgeithia kana we akangeithia na ndararĩ ũru na mũndũ. No ona kũhana ũguo kaingĩ mena ũcamba wa kwarĩrĩria ndeto ĩno, aingĩ magĩciaria na mĩhehu, amwe ao makiuga Gladys Chania ti kaingĩ aronekaga mũciĩ wao mwena wa Mang'u kũrĩa maobitha borithi maugĩte nĩkuo njũragano ĩrahanĩkĩire, amu nĩ mararĩ na mũciĩ ũngĩ mwena wa Thika. Gũkũ nĩ Gladys ũikaraga na mũthuri we nĩ arakoretwo agĩũka last week tondũ arĩ na mũwako haha thutha. Ũhoro wa thĩna wothe niĩ ndiũĩ, ona akĩoneka ndaronekaga mena thĩna wothe. Jirani mwema sana, ona no wende gũikara nake. Tarĩu akĩambĩrĩria nyũmba ĩyo okire nginya gũkũ gwakwa akĩhoya banga nĩguo akaga naguo hau, agĩtema kamũtĩ karĩ hau. Ndimũĩ ũguo. O maobitha borithi nĩ mahũngĩte mahũri mũtumia ũkũrĩkanĩte ta Lucy Muthoni gũkĩrĩkana mararĩ na thiriti ya wendo na Mwangi, na oho ararĩ mũkombori wa imwe ya nyũmba cia Mwangi. Ũthuthuria-inĩ ũyũ borithi marageria kũrora kana ũiru wa wendo na ngucanio cio tonga no cikorwo arĩ cio ciracũngĩrĩirie ekwĩrwo kũgera Mwangi ngero. Igũrũ rĩa ũguo borithi no maretha mũruti wĩra nyũmba-inĩ ya Mwangi ũrĩa ũrerĩkana arakoretwo amũrutĩire wĩra kwa ihinda iraya, na angĩkorwo muoyo no akorwo na ũira ũngĩteithĩrĩria ũthuthuria ũyũ. Na nĩ tũiguĩte ruo mũno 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 nĩ Mwangi gũthiĩ tondũ twarigwo akua kĩ, tondũ akĩrĩ ũru na mũndũ ndekanyamũ ka mũndũ ahutagia, tũkarigwo akua kĩ. Ndiũĩ ũrĩa aragĩikia na kũu kwao Mang'u. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.